Kũhetũkĩra ngathĩti ya thirikari ya ũmũthĩ, President William Ruto nĩ athiĩte na mbere gũtura thirikari yake wamũrani-inĩ makĩria ũrĩa ũrahutia honge itiganĩte cia thirikari. President amũrĩte Abdi Bare Duale gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ũtambia wa thitima bũrũri-inĩ, agĩteanĩria kwamũrwo kwa David Ngaira. Mũtongoria wa bũrũri oho nĩ amũrĩte Charles Gĩthĩnji gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ndawa na thumu bũrũri-inĩ, agĩteanĩria kwamũrwo kwa James Mandere. Nake Sophie Nikoye amũrĩtwo gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya gũtara president maũndũ ma ayuthi. Fatuma Bakari nake amũrĩtwo gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya maũndũ ma kĩbiacara na ũkũria wa ayuthi bũrũri-inĩ. President oho nĩ amũrĩte Philip Mang'ani gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrũgamĩrĩri wa honge cia thirikari, agĩteanĩria kwamũrwo kwa Agnes Pareyo ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũhũrana na ũruithia wa airĩtu. President nĩ amũrĩte Surum Ipato Korema gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ mwerũ. President oho nĩ ateanĩirie bodi ya icukĩro cia meri na akamũra ĩngĩ ĩrĩa amemba erũ nĩ Musa Osman, Emmanuel Kibet, Consolata Lusweti, Lucas Maitha na Caroline Njoki. Aya othe mamũrĩtwo megũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 3. President oho nĩ ateanĩirie amemba othe a bodi ya kũrũgamĩrĩra ndawa bũrũri-inĩ, no ndatarĩirie nĩ angĩ megũtungata bodi-inĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.